Gicigo kia umbunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a nĩ kĩmwe kĩa iria ciorotetwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩa ũhũthĩri mwega wa NG-CDF kũrĩa ambunge kuma kũndũ na kũndũ makoretwo magĩkinyia niguo guthoma na Kiharu. Twakena mũno nĩ gũkorwo tũgĩcĩa maũndũ marĩa tũreka gũkũ Kiharu, tondũ tũngĩkorwo tũgĩka tũndũ twega Kiharu, twega na hau hangĩ, twega na hau hangĩ, mawega macio mothe matuĩkaga wega kũrĩ bũrũri na wega kũrĩ andũ a Kenya, na niyo itonga iria itũigĩte itĩ-inĩ iria tũrĩ. Imwe ya mĩbango ĩrĩa ambunge aya mamũrĩkĩte mũno nĩ gwĩkĩra macukuru mothe ma mũthingi tiles na mũbango wa ica ikuhĩ wa gũthomithia arutwo a thukuru cia secondary cia day na ciringi 1,000 tu. Na kĩndũ kĩmwe twathoma nĩ atĩ honesty kana wĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makiria harĩ mĩako-inĩ nigetha aikari a matũra maitũ mothe mahote kũgĩa na kĩndũ tũngiuga value for money. Na nĩ tuona mũbango ũyũ kana ũrĩa mheshimiwa Ndindi arahũthĩra kĩgĩna gĩake no tũhote kũruta mawĩra maingĩ mũno na mbeca iria twaheo. Andũ a Kiambu nĩ mũkuona maũndũ ma magegania tondũ niĩ ndarũmĩrĩra ũhoro ũrĩa ndona gũkũ Kiambu gĩkorwo mbere mũno. Nĩ mathomo maiyũkĩtio wega nĩ ambunge aya arĩa maugĩte nĩ magũkobia maũndũ maya mega mekĩkĩte gũkũ Kiharu. Soma ya kwamba tunaweza kupunguza gharama ya ujenzi na kwa hivyo tuweze kufanya maendeleo zaidi kwa kutumia njia ya labor based, kwa sababu tunapunguza zaidi ya 30% ya gharama ya ujenzi. Hii ni program nzuri na encourage other MPs wenzetu na pia other leaders tutumie example kama yenye Mheshimiwa Ndindi Nyoro ametumia. Nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NG-CDF gwĩkĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri nĩguo mũingĩ bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere na kũgunĩka. And that is why we are very happy when the president has already written to the Parliament of Kenya with an intention of shielding NG-CDF by having it entrenched in the Constitution of Kenya, because this is one of the facts that are actually very visible in regards to development in Kenya. Wakĩigua kama wangunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro rĩtwa rĩakwa nĩ Ser wa boi wa Maggie.